Hallelujah, good morning. Gakimenya wauga good morning. Gakena muno ni undu wa muthenya ungi tuhetwo na ti undu wa kwagirira na ti undu wa kuruta wira wega na ti undu wa gukorwo turi andu matari yehia no tha cia Ngai. Gacokia ngatho ni undu wa kunyitanira nawe na gacokia ngatho ni undu wa Ngai gukuhe muoyo tondu angiagire gukuhe muoyo umuthi ni gucakaya nyumba yanyu ingiracakaya kana tutingirona mundu wa kwirorera. Gacokeria Ngai mukuhe imihumu ngatho na ngakimenya ati ni gukorwo gikuhingiria maundu maria mothe araenda gukorwo kihingia ndukana make riria riothe uraigua ta urathie uru kana riria uraigua maundu ta mataragirira tondu no nginya mage kwagirira nigetha makagirira na nigetha Ngai aheo goci indi ciothe geragia kugia na kiroto tiga kuroraga iremithia cia maundu tiga kuroraga iremithia te hindi ciothe uga gutire mbeca hindi ciothe ugage anga ta riu ndirathire handu na ndiraigua uru muno mutumia umwe anjirite ati nguo ici nyendagia ona itingirihira mwana cukuru ni ndiraiguire ndaina mangoro yakwa na ndirauga atiriri mutumia ucio arokire na manama ena kiroto gia kwendia no ni arumire wira wake ndukanetikire kuruma wira waku ndukanetikire kuga ati ona nguo ici itingirihira mwana cukuru ugaga ati ha niho kirathimo giakwa kiri na niho ndikionaga tiga kurumaga biashara yaku tiga kurumaga wira waku wa moko maku tiga kurumaga tondu thiini wa kanwa gaku no urume kana urathime riria wokira wauga ndukeno na ndingirihira mwana cukuru ni waruma wira waku na mundu uri urakuhe hinya Ngai ucio wiguru onake ni akurigwa atiriri mundu utari na witikio na mwihoko akiri waki withomithie kurathimithagia maundu maku moko maku ciugo ciaku wira waku na nigetha nake Ngai wa matuini uri uheanaga agakorwo agikuhe thiini wa Kũrung'a igĩrĩ muthenya wa muthi twina kairetu gaitu getagwo Milka muthingati na ni wa Epic Business Tours kuma twatigana ndona anorete muno tondu ndiramenya maundu make ni mega na ni aturehera maundu mega no riri mbere ndaya tutanaingira na Milka tugukorwo tukiaririria atiriri muthenya tabarira ya muthenya wa muthi ni mieke ya yuthi ciana iria nini iria iraingira githomo kiria kirakorirwo gikirugurio nicio cironio maundu maingi megie gukorwo makiruta wira wa moko na ndiraririe na mwarimu muthenya wa ira arauga githomo kiu ni kiega muno tondu ni gikuhingura ciana meciria mao no ni kuma aya methi aya megitagate-ini megwikwatia tondu ni monirio atiriri riria moragio mukenda gutuika ki maugaga pilot ari angi makauga surgeon ari angi makauga megutuika ki ari angi makauga ki no gutire mundu rauga atiriri nie ngatuika muturiwa nie ngatuika mubiashara nie ngatuika ki maci mationirio na nikio memucie maragia aciari na nio moete mishinga nio maranyua dawa cia kurefia tondu kiria mereirwo matingikiona na nima ni oi matingikiona tondu gutire na wira thirikari ndire na mawira onawe ndungihota gukorwo kiandikithia mundu wira no riu ri ndukumatiga morire nikio Milka haha nigetha gukwira we muciari we kanitha ahujia na andu aria othe maroretwo ni ciana ici iguru mukumambia kumahingurira kutondu ni mahingirwo makionio no wira wa kwandikwo mekwambia kuhingurirwo hakiriha na nigetha matige kunyua dawa nigetha matige gukorwo makiingirira maundu moru Milka. Yes, good morning. Morning to you. Horo wa rucini. Horo wa rucini ni mwega? Ndimukenu Jesu ni mwathani. Ni ndona uguo. Yes. Ona utanjirite ni ndona Jesu ni mwathani. Hallelujah. Otherwise kuhana ati hallelujah. Otherwise gutiri kauru. Ithu tukoretwo kuoro wega kana hakwa ni ngoretwo kuoro wega. Niguo. Na no ndiratwarithia muturire na mbere. Niguo. Na ningugicokeria Kameme ngatho TV. Niguo kunjeta guku na nigetha tutuike a guteithiriria anake aitu yuthi itu na nigetha tutuike a kumateithiriria memenye mekeri engiri ku apart from kwandikwo ofici-ini ni ati ungika no uhote gutwarithia muturire waku na mbere riria nguriga ndu ahana guguo ndirona wega wa Ngai handu hoi aroheo goci muru wa Ngai no muratwara ndu China no turatwara ndu kuria China na Epic Business Tours na for sure tukoretwo tukimanyita guoko tukamateithiriria kumonia miekeri ari kuo kuria China Guangzhou Vietnam Thailand ona nginya Turkey Uri yes mwagwithe withie bei nyoneka ni nguthie ndahota kwitwara in fact reu uguo Kameme itwitire guku tugire no nginya tuheane a discounted offer tukumatwara na 159 for 10 days tukagwithia na 40,000 yes yeah koguo ni nguhota guthie reu ni ukuhota guthie wa ngeci reu no wegwatirie kindu kingi twambiririe tuteithie mbeu njithi twambiririe tuteithie mbeu njithi Milka tukiaria hau ni twariririe uhoro wa mbeu njithi na niki hakinene muno tondu aciari aitu ni matete mwihoko tondu ti kwenda kwao
tondu economy ni thukite muno na ciana citũ tiguo ciathomithirio tondu mwana kiria athomithio nikio athiaga na mbere nakio na gucoka guthomithuria mwana ucio mugima undu ungi mweru ri ni hakoragwo henditi muno makiria ukunjiraga twakwambiriria handu kiambe ugeithanie ha ona ni nyambiririe ndu tutageithanie rekenya twambe tugeithanie mwiroreri wa Kameme TV ni ngwenda gukugeithia rucini rwega otaguo aigua weru njitagwo Milka wa Muthingati na nĩ ngwenda kumugeithia inyuothe gwata Muthingati na no ngende nginya kugeithia hau niho kiire Muthingati nĩ me ngĩambĩrĩirie reke nyanjĩrĩrie na Muthingati Muthingati nĩ ndakugeithia mũno ri kuria Rũrĩng'ũ Nyĩrĩ na ndothe ya Rũrĩng'ũ ndingĩriganĩrwo nĩ kugeithia my CEO Mr George Bogo wa Epic Business Tours na ari othe manjindoreire twana twakwa Max and Victor my mom and my dad mari kuria kiria-ini Kagio-ini Murang'a ndi ndamugeithia muno neroreri othe Kameme TV karibuni sana na nigetha tuhingurane maitho twambiririe ciana ici ri ciathomithirio na nĩ higimarire mutiurungagwo uri o haha gikiria kwina mwihoko wa ciana icio Milka niĩ wangecinguga kwina mwihoko ni tondu muciari ndagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro na mwana kumoro haria kianjĩrĩria ri ona kĩrĩkanĩro noguo ngĩtwĩraga atĩ wonie mwana njĩra iria ciagĩrĩire kuma arĩ o haria thi no ona akũra ndakauma njĩra-inĩ icio koguo nĩ nguga atĩrĩrĩ mwana arĩ gũciarwo ndateagwo na nĩma onako akorwo aumĩte njĩra no twĩrutanĩrie tũmacokie njĩra na tũmanyite guoko tugerie tu nĩ tondu mwana ũcio wange ndarĩ hingo agatiga gwĩtanio nawe mwana ũcio tondu nĩ waku rĩ ũkũmũnyita guoko kana nĩ arauma njĩra agĩcokaga nĩ kũrĩ mĩaka ĩkoragwo ho ya ũremi wa gĩthemba kĩu no mwana wa mũnyita guoko na wa muonereria njĩra rĩ nĩ acokaga agacoka njĩra koguo niĩ nĩ nguga kwĩna mwĩhoko nĩ tondu arĩ othe maraigua ta moretwo nĩ hinya nĩ tondu ciana ciao nĩ ciathomire kana we mwana we mwenyewe mũyuthi araigua nĩ athomire no gũtirĩ ũndũ arageria gwetha wĩra na ndarona niĩ ndoka kũmwĩra kwĩna mwĩhoko rĩngĩ nĩ tondu kwĩna mĩeke ĩna nja na mũciari wothe wĩna ũhoti atĩ no ahote gũtwara mwana wake na nja kana no ahote kũrĩhĩra mwana wake tiribũ ta icio tũhotaga gũtwara andũ a biacara na nja nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota gwĩka kwanza especially ta China kũu gwĩtagwo Guangzhou ta Canton Fair ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuma next week nĩ mĩeke mĩingĩ mũno macini iria ciana ingĩgũra kũu ihote guka guthondeka indo na ihote kwenderia andu niho haha wanjira atiriri kothi ni irahingũrirwo tukiambĩrĩrie tukwambĩrĩria na kwarĩria mwana na nigetha tuthi kinya riu rĩngĩ rĩa kuga atiriri thutha wa mwana gukorwo agĩtĩkĩra gũthiĩ rĩrĩ guthoma gũthiĩ university rĩ ti kuga mũndũ ndangĩthiĩ thĩinĩ wa kothi athiĩ kothi ici irahingũrirwo athome kaũndũ ka moko make na niho kũnjĩrĩtie atiriri ciana nĩ ciagĩrĩire gwĩtĩkĩra atĩ gũtirĩ mawĩra cicoke kothi onokorwo mũndũ athomire urigitari kana agithoma kiria giothe na gitionekire ri acoke kothi ici irahingũrwo nĩ thirikari na mararĩhĩrwo nginya bithi athomithio ũndũ wa moko no mbere ndaya ri tutingĩhota gũkorwo tũgĩtwarithia mũndũ ũtarĩ na wĩtĩkio wa gũthiĩ na mbere wa gũcoka thĩ kwambĩrĩria gũthondeka gĩkombe ta gĩkĩ no nginya warĩrie mwana ũcio Milka tha ici hena mwana wĩ mũciĩ ndaretĩkia ndangĩaga gũtuĩka ndagĩtarĩ kana pilot tondu nĩ athomire na gũtirĩ wĩra kamba mwarĩrie nigetha etĩkĩre ri nigetha tũmũkinyũkirie ikinya rĩu rĩngĩ niĩ ngwenda kwarĩria youth aitu kana mwana ucio we hau nja na nĩ araigua toretwo nĩ hinya nĩma no wathire no gĩthoma kothi no gĩetha wĩra no kĩaga niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũgaikare ũrũgamĩirie meciria maku oro hau nĩ njũĩ nĩ ũthiũrũrũkĩte kwa ihinda ũkĩagaga no rĩrĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ ũngĩka o wetereirie nĩ tondũ Ngai nake rĩ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ arĩ kũhingũrĩra njĩra ciaku na nĩ ũrĩtuĩka wa kũnyita raini ĩrĩa yaku no mbere ya ũkinyĩte hau rĩ tiga gũikara oro ũguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩhota gwĩka ta rĩu wangeci kũrĩa China kũrĩa tũkoretwo tũgĩtwara andũ mũno njokete kuonaga nginya ta age ĩno nini kana youth makoretwo makĩenda ũhoro wa dancing ũhoro wa DJ na maũndũ macio mothe ta rĩu gwĩ kũndũ gũthiĩ kũrĩa Guangzhou twamatwara kũu nĩ magũkora cameras na bei ya raithi aciari nĩ magũkora nginya macini icio cia DJ ũrathiĩ ũgakora macini iyo yani ũramĩrora ũguo ũgeciria rĩngĩ gũkũ no ikorwo ina mbeca nyingĩ mũno no ta maka China wathiĩ ũkamĩkora na 50,000 na mwana ũcio ona no ahotage nginya gũtrainaga andũ angĩ akorwo na kĩheo kĩu gĩa kũdance no agũrĩrwo macini ta ĩyo na mambĩrĩria dancing team na makahota kuinagira andu ringi makidansi uhoro wa nyimbo maundu ni maingi andu mangihota kuruta ta riu kwi factory tuthiaga kuria njuiri ithondekagirwo ici cia China muciari no hote ringi maybe go sponsor mwana waku atwarwo that factory for 10 days ni tondu tumatwaraga tirifu ya thiku 10 mwana ucio ahote kuthondeka ukamugurira material China no nake oka na gukuri athie
wa mutwara China ri atwarwo factory onio uria arihotaga kunyitithania human hairs njwire ici iretwo akina synthetic ati we turirutaga material na guria mwana waku ri ni aguka ahote kwandika andu angi na to nginya aikare thi we atuike ati no uraruta wira ucio na moko make no atrain andu angi na njiririe gu supervisaga so ugutwara mwana rita rimwe uthio muhingure meciria oke no ndungi mweru o etereirie acoke ahote kwandika andu angi koguo kwina mieke mingi muno ina kuria nja nitwe kuri na aciari ingi muno maikuhota gutwara mwana yes na kahinda njiriga kiruguya yes mutumia mubunge wa mwena wa Kirinyaga ni akoretwo akiuria woman rep wa Kirinyaga yes etagwo Wangirici yes agikorwo akianirira muno ati kwina mieke ya politics yes thukuru ine irihitwo ni thirikari no aciari gutire ciana irathie yes ngeciria maundu meri either aciari ni mara tharau polytechnic muno nacio ciana itirenda tondu mundu akiendaga kuigua mwana wa kwandikitwo thirikari ministry iriku mwana wakwa arega ni we ndagitari waku no mahe wega wa gutwara mwana kothi ya polytechnic ni Wangeci onoria ngwenda kwira muciari tariu otoguo ugari ithu turi aciari hau turi na nima uraigua mundu arerera kana muciari arera mwana eka pilot eka ndagitari eka kiria kingi no gakora mwana ucio ona ena passion yo ndungi no onaga ringi atindaga wira wake no ku dance no onaga ringi akone muiritu ni arenda gutuma njwire muno wakorwo kwi mawira marariha wega nowadays ni mawira ma moko ni tondu andu othe mathire ma office-ini na mathie ma office-ini ri andu acio ukona andu amoko ni manyihite na nja ni tondu kila mundu eciragia office-ini no kuongirutira wira ndakwira Wangeci angikorwo aciari itu ni magwitikira ku encourage ciana ciao kana ni ku encourage ciana citu ithie ci embrace polytechnic icio irikuo mathie meke course akone ya gutuma tariu wira wa gutuma ni urariha wega muno fashion and design urathie ugakora mundu tariu toguo riu we ugiukaga guku ni ngonaga ringi ugicirite muno urathie ukera mundu ndirenda kindu kihana ukenderia ukamwira nie ngwenda kindu kihana nake agakwira ehe fundi agakwira ehe ona ni njui uria nguguthondekera kindu kiu no kahota kumutigira kindu wira wa gutuma akorwo ni gutuma nguo akorwo ni gutuma njwire akorwo ni wira yani wira wothe wa moko ri nie ngwe encourage aciari metikire ku encourage ciana ciao cithie polytechnic na kwanza thirikari ni gesponsete nyamu icio it's almost free koguo ri ni tu encourage ciana citu ithie cieke kothio gutiramakania kana ni ekire undagitari haya turathi na mbere na kwaria na Milka wa muthingati wa Epic Business Tours na rathi na mbere na gutwira mwihoko wa ciana citu mwana uri uraigua tata angihota gukorwo agithi kundu kungi no akorwo agitwarwo ni Epic Business Tours bakorwo magithie thiini wa China na ni urakigwa ni thikũ 10 no mbere diary no nginya uhingure mwana ucio hakiri ciake nigetha etikire ati pilot iyo eritwo ni egutwika undagitari ucio athomeire utangathi ucio athomeire gutire na wira thaici atereirie ri no akorwo akiruta wira wa moko make tondu gutire mundu mutongu agakira nderirwo ati gutire mundu mwandike ugatonga na ndakira oguo ngeciria nima mundu uri utongaga ni mundu uri wambagiririe biashara yake akandikana ni wega tuthomithie ciana citu gwitikira ati no nginya merutire wira wao na no nginya tukorwo tukimoya na njira ya kumera kumariria na nigetha ona we muciari ukoya mbeca ta icio ukamurihira nigetha athie andanduke meciria make na ninjoe wina kiuria kana wina ndumiriri ungienda gukorwo ugikinyaniria na Milka tuhurira thimu kuhitukira na mbeu imaguru-ini ma TV yaku na nigetha mwaranirie na Milka na nigetha nake akorwo agikwira atiriri ugukorwo ugithie atia thiini wa kambuni yao na hihi nake mwana waku gukorwo giteithika atia tuhurira thimu na nigetha tukorwo tukiaraniria na Milka na nigetha tuthie na mbere na guteithania thutha wa guthie thikũ 10 yes thikũ icio 10 mukorwo mugika atia reke njuge Wangeci mundu ari kurehe passport tondu ugithie na nja no nginya gikorwo na passport mundu ari kurehe passport ni tuhotaga ku facilitate kana kumwethera visa na kumurihira accommodation na return ticket na kuria aguthie kurara ari kuria China na tukamwe free tour guide ari kuria China either kuria aria mathiete kugira indo ta machine na ringi kuria angi mathiete kugira indo cia kwendia ni tondu kuria indo ciena raithi muno ni ukoraga indo ta iratu handbags indo nyingi nginya iria turahuthira guku Kenya most of them almost 90% irauma China koguo ithwe wira witu twathie kuria China wira witu ni kumenya interest ya client witu niki akorwo ringi akwendaga guthie gutwarwo factory agathome tuthia tukamu connect na factory agathia agathomithio undu uria arenda akorwo akwendete guthie kugira indo cia guka kwendia maybe akwenda kugira nguo
tuguthie tumatware kuria source ya nguo cikoragwo uri okwendaga kugira iratu uri okwendaga kugira handbags uri okwendaga kugira machineries ringi cia guka kwanjiriria ringi ka industry kana ka undu biashara ingi angihota guka kuruta tuka make sure ni twamuthirurukia thiko icio ciothe no uri okwenda kumenya maundu mothe hari thiko icio 10 kuria indo ciumaga China wira witu ni ku make sure ni twamuthirurukia akagura indo ciake tukamuconnect na kambuni iria kumuteithiriria kurehe indo icio guku gwitu Kenya. Yes. Wow, turathi na mbere na kwaranĩria Milka na nĩnjũĩ wĩna kĩũria na nĩnjũĩ kũrĩ ũndũ ũrenda gũkorwo ũkĩhũra thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ndikĩũĩ ka hena thimũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ndikĩũĩ ka hena thimũ reke tukorwo tugithie na mbere na nĩnjũĩ nĩ ũkũria kĩũria kwĩna ũndũ ũrenda gũkorwo ũkĩmenyithio hihi wĩgiĩ Epic Business Tours na hihi ũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya wĩgiĩ maũndũ marĩa mũndũ athiaga gũkorwo agĩka. Hello. Hi. Turaria nao kuma mwena ũrĩkũ? Nĩ Meri kuma Naivasha. Meri, Naivasha nĩ kwega? Mwega mũno. Rĩrĩa ngũka Naivasha nĩ ngũgwetha. Ũyũ Milka ndũkĩaranĩrie nake? Milka? Yes, Meli. Sasa. Poa sana. Ngũragia atĩrĩrĩ. Yes. Niĩ ndĩna wendo wa ũndũ ũcio mũno. But sina enough capital. Mũteithagĩrĩria mũndũ atĩa? Okay, Meri, ikaro hau nĩ ũgũkorwo kĩrwo, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere reke tuoe thimũ ĩngĩ. Kirofi? Wangeci? Yep. Nyarda Kirofi kuma Mai Mahiũ. Ndakũigua Elder. Niĩ nĩ ndoka tondũ nĩ ngwenda gũthiĩ China. Na ndirĩ na idea na nĩ ndageithia madam ũcio mũno na ndĩmwĩra nĩ thank you nĩ tondũ wa gũka gũtũcanũra kĩroko tene ũguo. Nĩguo. Wega mũno. Yũria atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ndakorwo nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuwĩra rĩngĩ macini. Kĩndũ kĩrĩa niĩ ngenda mũno nĩ macini cia gũthondeka indo ici hũthũ. Indo ici nini citarĩ nditũ mũno ta ici cia plastic. Na macini icio nĩ ndoka nacio. No tũteithĩrĩrie rĩngĩ ngĩruta kĩndũ kĩrĩa tondũ nĩ twĩragwo igoti nĩrĩo rĩkoragwo rĩ nditũ mũno rĩ. Kana rĩngĩ no hakorwo hena process ũrĩa we angĩkorwo no kĩndũ kĩu no akorwo akĩoni mũndũ mbica yacio gĩ kũrĩa China no ategũthiĩ nĩgetha gĩtũma no handũ ha niĩ thiĩ rĩ. Agakorwo kana hena ũrĩa matũmagwo kĩndũ monetie mũndũ na process ĩyo ya igoti na gũka nĩegũtwĩra kana nĩ marehagĩra andũ kana nĩ wega gũthiĩ wĩ wiki nĩgetha wĩonere. Nĩegũtwĩra ikaro hau Kirofi. Thank you Wange. Thank you. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Emilio. Hello. Hi. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno kũhana atĩa Kiambu? Kiambu gũtirĩ na ũru. Nyumĩte Burakini njikaraga Kiambu. Nĩguo. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Ũria. Tondũ ena course ndathiĩte ya driving ĩ. Ĩrĩa twarehagĩrwo nĩ thirikari. No nĩ ndekĩte theory. Ndatigarĩtie practical rĩu ndiramenya ũrĩa gwathire. Rĩu course yakwa ĩgĩthirĩra hau. Ngoria rĩu no thiĩ na mbere kana atĩa? Cukuru nĩ kũhingwo yahingirwo kana nĩkĩ? Ndiũĩ ũrĩa gwathire kwarĩ hĩndĩ ya kambĩni. No kwĩ andũ mathomete na makarĩkia. Rĩu arĩa matigarĩte niĩ ndarĩ ũmwe wao no ũgĩthiĩ ũguo gwathire rĩu ona. Kaĩ hau watigarĩte ndũkorwo ũtangĩthiĩ Emilio ũthiĩ wĩtware kana? Hau hatigarĩtie gũthoma rĩ? Ndũngĩthiĩ cukuru ĩngĩ ya ũtwarithia ũthome? Rĩu no wamenya nĩ kũraringana na mbeca. Na ĩyo ti mbeca twarĩhaga. Nĩ kũrĩhwo twarĩhagĩrwo nĩ thirikari. Hĩndĩ ĩyo mwarĩhĩirwo wakinyĩtie wamenyete kĩ? Kĩu mwarĩhĩirwo? Niĩ ndatigarĩtie practical. Watigarĩtie wamenyete gwĩka atĩa? Ndamenyete gũthoma kĩrĩa sign ciothe cia bara. Watigĩtio gũtwarithia ngari? Nĩ ndamenyete no ha gũtwarithia nĩyo watigarĩte. Ha gũtwarithia ngari? Thaa ici wĩkaga atĩa? Thaa ici niĩ ona ndutaga wĩra na Kiambu kwa mũndũ ũngĩ. Na rĩu mbeca icio ũrutaga Kiambu ndũ-save tũnini ũcoke cukuru ũhote gũtwarithia? Haya, nĩ Emilio ngũkĩhoka hena mũndũ ũngĩ mũteithĩrĩrie kũrĩkĩrĩria gũtwarithia ngari. Aratigĩtio kũnyita gĩbara tu
haya reke tukorwo tugithie na mbere kuri andu aingi muno marenda gukorwo milka magithie ku na ni wakinyita ciuria iria ciurio kirofioria atiriri no thutha na ngiorio kirio ki reverse tondu ni njui ni wega muno guthie na nikio mwe encourageaga mundu guthie nigetha mundu eyonera indo iria arenda tondu ona no uthi kuguo na indo njegega gukira uguo no orie atiriri thutha uyu ri mundu ni athie ni wona indo icio ri turaga uthiete kana ni mundu uteithagiriria mundu kurehe indo icio okay kiria twikaga wangeci ri taru tungitwara ona andu aria othe tutwarite China ri mathiaga mundu aka identify thoko ya indo ciake na ringi akagura agura ri ithu ni kuri kambuni iria yani ithorimetwo na ikahetukio cia gwikaga shipping aria mamutomagira murigo wao na guku ni tuma connectaga nao hindi ria athie China ri meet mo China ri Chinese they are very friendly especially acio makoragwo mewendia-ini ni mamenyaga mari kuona Africans ni biashara mareherwo so ona ni mucenjanagia contact nao ona nginya hindi ria mugikoragwo mugikirihana no mucenjanagia contact na after that ona mwoka guku ni mamurumagirira na agakwira kina ni giakinyire koguo ndina kindu kingi aikaraga yani aikaraga kwira kindu kieru na tondu to handu hamwe wathire ri ona kuria kungi wathire ugitigaga contact in fact tugithie China ri ni tumeraga o mundu athondeke business card ciake nigetha hari uguthie utuike interested na a certain item fulani ri after wamutigira business card ri Chinese no okurumagiriria na riu we ungihota kugura kindu kiu ni uguthie ni tuma connectaga na Bank of China ringi makahota gutuma mbeca ciao direct na kuria akagura murigo nake mundu wakago agathie koya murigo wake na akamutumira na guku koguo arabatara kwamba guthie identify source ya indo ciake then after that the rest will be history ni tondu no murigo ariguraga nake mundu wakaga wakoya akamutumira haya reke ngori atiriri ana nigetha tukorwo tukiingira ikireka riu ringi difference ya guthie na kurora indo website ini na gwitia wi mwena uyu niki kana mihinga iria yukaga hindi ria mundu tondu kuri na andu aingi muno meraga mundu twina group twitagiria andu ni maiyetwo muno thiini wa group andu meragwo atia ngani turehagira andu indo kuma China magaikie tubica hau kero cagure ugetio mbeca ugekirwa nga flight ya gaisi ya ndege niki na andu ni maiyetwo mbeca nyingi muno in fact kiriro kiu ni ndikiguite muno na ona riria andu matua ni guka ni tumeraga uka tugutware China because hindi ria wathie kwira mundu ati ni ngukurera no thiko ici kamera ni iraruta wira mwega muno wangeci urahurirwo kindu na kamera gikagemio gikaeditwo gikahana maguta no at the end of the day kiria urira kiria gukinya ukamba kurira kana wambe what I ordered versus what I received ugakira uria ha ni gutenda ateire na riu handu ha guteri ithu twiraga andu atiriri tiga kwenderio kindu wiragwo ati anga kirarihwo mbeca cigana ukatwambe tugutware njugaga wangeci undu wothe ni uri thogora tiga gukenia tene tondu ni uraigwa ni wa save ngiri cio 150 guthie no urariganirwo atiriri apart from ka item kau kamwe akuonirie ri China kwina maundu maingi muno na kwina indo nyingi muno angihota guthie kuria one na ahota guka kurehe guku na after that ahota gikuitagiria Milka tukirekereria utanatwira kuria mukoragwo ri no nyende kumenya atiriri andu ni mararira muno ni undu wa andu wa China ni mokite makana ta megu take over ni rakiona Zambia uria kurathire na mbere na tondu ni uthiete muno China ri ni atia tungikata a Kenya tukorwo tuhana ta China okay wa mbere ni nguga thirikari ina mwena wa ku participate ni tondu Chinese ni mahotete kuhuthagira nyamu ino yetagwo okay mwena wa thitima ri uhoro wa power mahuthagira wind power ni mahotete gutega na so power yao na production yao ri cost ni iri low muno mahuthagira ruhuho na gutire kundu China ungithii ukori ati ni thitima irahuthika koguo guku njugaga bururi kana our president kana angihota ku embrace kana mamenye uria mangitega ruhuho ru onoko ni haha ngomu urogo witegerwo ndike haria rukingiheire wangeci no Kenya production ni igwimagira andu by the way ni uroraga andu aingi makagira machine na kuria cost ya production ni undu wa thitima ri igakorwo iri challenge koguo mundu ona ageria ku produce kindu kiu agakora cost kabegiriire China nikio kuria indo cikorwo raithi uguo yes na in fact na yo riba kuria Chinese there are so many so marihagwo cheap
koguo ri at the end of the day mundu ri ahuthirire thitima nini riba ni nini koguo ri ona aku produce kindu kiu na mbeca nini koguo ni akuhota kwendia raithi koguo ni ingira andu atiriri okay haria thirikari ikuhota guteithiriria ni tuteithiririe na tena ithu ni tukoretwo wangeciraini ya mbere ni muronire ihoro wa indo cia copy na andu magakorwo na guku makinyitirwo mirigo yao muno ithu ta Epic Business Tours tukoretwo tugiteithia andu ndukathie kugonwo ugure murigo feki koguo ithu tugaguteithiriria ugure kindu original na nigetha woka guku ri gutire handu kwirwo ni counterfeit ni ndakena muno ni ndereti yaku na hihi kuri kindu waria gia bata muno na gitari kiario nginya ni atongoria ria ndanona haha ati production besa cia urutithia kana uthondeki wa indo ni thi muno ni undu mahuthagira ruhuho na ithu thitima ni goro muno na nikio wonaga hindi ciothe mundu no agire machini kuria na aremwo ni guka kwendia indo guku ukiona wagura machini no andu marigiraga indo China ni undu wa thogora kiugo kia mwisho kuri andu mareciria Epic Business Tours mekumona kuri mkiuria tutanacokia hihi mukoragwo Facebook kuri andu mangimuona atia ithu Epic Business Tours twi guku tauni-ini ya Nairobi haria junction-ini ya Koinange Street kana opposite Nairobi University nyumba etagwo College House kurigania na Lilian Towers College House woka ku first floor room number 1 ni ugukora Epic Business Tours na tumere no turathie na mbere na kuregister aria mangienda gutwarwo magure indo cia December twina offer itahana offer wa ngeci turamarihia 159 gutwarwo China thiko 10 okiagure murigo tena Epic Business Tours ungiingira page-ini itu ni ugutukora FB twitagwo Epic Business Tours website itu itagwo www.epicbusinesstours.com also no uhote kunyona unjaririe kuri uguo mitambo-ini ya Milka Muthingati na ungihota kunginyira no uhurire na 0713 659 411 Thank you muno ni undu wa maundu macio mothe na hihi ni megukorwo makimukinyira ngai wa mwe murathime na murehe kimenyithia ringi ni undu wa December nigetha andu moke mamenya ithinde yo ngimutirehire niguo ni gwageci muno thank you kaithania Epic Business Tours na ngai wa mwe murathime amina thank you mwirori wa Kameme TV ni ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui ni ngatho ni undu wa gucagura Kameme TV tukorwo tugithi thiini wa Today in History na nigetha tukorwo tukiruga ikireka riu ringi tugukorwo tukionithia mbeu njithi atiriri ati kuri kundu mangithie thiini wa thukuru makorwo magithomithio gukorwo magithondeka rangi ukorwo ukirihira mwana ucio waku atige guikara hau athie athondeke rangi onio kuria guthondeka rangi arikie guthomithio guthondeka rangi kuu no ku arigiraga machini ekugura machini na agurirwo products icio cia guthondeka rangi nigetha ciana citu itige gukorwo cigeikara uguo mahinya ni maikurukirio thiini wa thirikari cia matura cia gwitu koguo mwana waku no akorwo agithondeka rangi wa kuu kwanyu ucio ngirangi wa na kuu kungi ndugathie haraya ciana citu no nginya cigukira thiini wa ritwa ria Jesu